Theophilus TV, Murata wa Ngai. No muikarite okinya mukire minogamite yukaituruhi akimoragia uhoro umaga naku niundu matire mawejera wega no ni Ngai wendaga kuruta nama ati ndareka mundu akoima na thutha. Na ithuothe o haria mundu ari tuge amen, amen, amen. Ngai witu amurathime ariu na arithe witu, na Ngai witu amwike maundu mega athuri na atumia na anake na iritu na ciana nyinyi aria Ngai ahaririirie gukorwo tukinyitanira nao mwena-ini wa YouTube yakwa, mwena-ini wa Jambo Radio kuria bururi wa America,
Ngai amũrathime na mwĩke wega. Na producer ndona gũgĩtuĩka gũtirĩ thauti, tafadhali angalia saidi ya sauti juu tuko na dakika chache sana. Ũrĩa wĩ studio menyerere mũno thauti. Ngai witũ amũrathime na mwĩke wega, na Ngai witũ amũhotanĩre mũno maũndũ-inĩ mothe. Ndĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Afilipi 2 kwambĩrĩria kamũra-inĩ ga 12 tondũ tũtingĩgĩthoma rĩothe. Afilipi 2 kwambĩrĩria kamũra-inĩ ga 12 na thauti yoka wega arĩa me mwena wa YouTube muge nĩ yoka wega. Ngai witũ amũrathime. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, tondũ ũcio endwa akwa rĩ, o ta ũrĩa mũtũire mwathĩkaga hingo ciothe, na to rĩrĩa ndarĩ hamwe na inyuĩ, no makĩria rĩu itarĩ ho, rutagĩrai ũhonokio wanyu wĩra, mũgĩtigagĩra na mũkĩinainaga. Ngai witũ aratwarĩria ũhoro wa kũrutĩra kiugo gĩake wĩra, na ũhoro ũyũ no ndĩwarĩtie handũ hangĩ, na ngerirĩria mũno mũno ngoro yaku na meciria maku na matũ maku mathikĩrĩrie, tondũ rĩrĩ nĩ ihinda rĩa andũ gũkorwo makĩrutĩra ũhonokio wao wĩra. Andũ nĩ mararũgama kĩgongona-inĩ na makoiga nĩ ahonoku, no marĩ maũndũ-inĩ ma thĩ. Rutĩra ũhonokio waku wĩra. Wakorwo Ngai ndarenda waganu, rutĩra ũhonokio waku wĩra ũtigane na waganu. Wakorwo Ngai ndarenda ũmaraya, rutĩra ũhonokio waku wĩra ũtigane na ũmaraya. Wakorwo Ngai ndarenda ũici, rutĩra ũhonokio waku wĩra ũtigane na ũici. Akorwo Ngai ndarenda maheni, rutĩra ũhonokio waku wĩra ũtigane na maheni. Kiugo gĩkaria gĩkoiga atĩ nĩ mwatũire mwathĩkaga hingo ciothe, na to rĩrĩa ndarĩ hamwe na inyuĩ. Ũyũ nĩ mũgambo wa Jesu Kristo akĩaria kũgerera ibuku-inĩ rĩa Filipi. Na Filipo arĩ mũndũ ũmwe watongoragio nĩ Roho Mũtheru wa Ngai, na arĩ mũndũ ũmwe wateithagio nĩ Roho wa Ngai, na nĩ ũmwe wa arĩa manengeragwo gatagatĩ-inĩ ka arutwo a Jesu Kristo, nĩ ũmwe wa arĩa manengeragwo ndũmĩrĩri makinyĩrie andũ kũndũ gũtiganĩte. Nĩ ũkũririkana nĩwe watũmirwo kwĩ mũndũ wetagwo Mũethiopian eunuch kana Mũhabashi, na mũndũ ũcio agĩkorwo nĩ Filipo agĩthoma gĩkũnjo kĩa Isaia. Kiugo kĩa Ngai kiugaga atĩrĩrĩ, rĩrĩa Roho wa Ngai woire Filipo, wamũtwarire ũkĩmũrũgamia o ngari-inĩ ya mũndũ ũcio. Nake Filipo agĩcũthĩrĩria mũndũ ũcio agĩthoma gĩkũnjo thĩinĩ wa ngari yake. Maandĩko ma Ngai moigaga atĩrĩrĩ, Philip tondũ nĩ gũtũmwo atũmĩtwo harĩ mũndũ ũcio nĩ Roho Mũtheru rĩ, akĩmũria nĩ ũkũmenya ũhoro ũcio gũthoma ũrĩa ũtariĩ. Nake mũndũ ũyũ Mũethiopian eunuch athomaga ũhoro ũrĩkũ? Athomaga thĩinĩ wa gĩkũnjo thĩinĩ wa ibuku rĩa Isaia, kĩrĩa kiugaga atĩrĩrĩ, akirire ta kagondu ke mbere ya mũkamuri guoya. Atanathiĩ na mbere rĩ, Filipo akĩmũria ũhoro ũcio nĩ ũkũũmenya wega. Nake akĩmwĩra, ingĩkĩũmenya atĩa itamenyithĩtio nĩ mũndũ na itathomithĩtio nĩ mũndũ. Ariũ na aarĩ ithe witũ, nĩ kũrĩ maũndũ marabatara kwanĩrĩrwo mũno nĩ andũ, na nĩ kũrĩ maũndũ marabatara gũthomithio mũno andũ maigue na manyite, atĩ mahinda marĩa tũrĩ na mahinda marĩa tũratũũra nĩ mahinda andũ marabatara kũrutĩra ũhonokio wao wĩra. Ũira ũcio ũraruta rĩ, ciĩko ciaku nĩ iringanĩte naguo. Ũira ũcio ũroiga rĩ, wa Jesu Kristo nĩ mwathani na nĩ mũhonokia wa ngoro yaku rĩ, nĩ wonekaga itindo-inĩ cia andũ arĩa atendi, nĩ wonekaga itindo-inĩ cia andũ arĩa aganu, nĩ wonekaga itindo-inĩ cia andũ arĩa ahenania. Nĩ ihinda rĩa kũrutĩra ũhonokio witũ wĩra, na nĩ ihinda rĩa kwarĩrĩria ũthamaki ũrĩa tũrĩ thĩinĩ waguo, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Atĩ rutagĩrai ũhonokio wanyu wĩra, mũgĩtigagĩra na mũkĩinainaga. Tiga kũhenanĩria kĩgongona-inĩ, tiga kũhenanĩria kanitha-inĩ, tiga kũhenanĩria itindo-inĩ cia andũ arĩa athingu, atĩ we nĩ ũrũgamĩrĩire ũhonokio waku. Ngoro yaku irakĩmenya nĩ maheni, meciria maku marakĩmenya nĩ maheni, ngoro yaku irakĩmenya nĩ ũthugundagĩra Jehova ũũru, ona nĩ ũthugundagĩra Jehova maũndũ matarĩ ma kĩguni ngoro-inĩ cia andũ ake na ngoro-inĩ yaku. Nĩ ũthugundagĩra Jehova maũndũ matarĩ ma kĩhoto, nĩ ũthugundagĩra Jehova mbara. Rĩu nĩ ihinda ũthikĩrĩrie ũigue na ũnyite, wĩ kũrĩa ũrĩ wĩra-inĩ,
urutire uhonokio waku wira wariririe ngai ucio umburaga ukoiga ni mwathani wariririe Jesu Kristo muthamaki wa thamaki wariririe ngai ucio witikitie tondu ni ihinda rirekereirio ni ngai ria kumumbura guku thi nigetha nawe agakumbura iguru. Philip ndaconokire kwaririria Jesu Kristo hari ruriri rutaiguaga no menye Mohabasi uyu muthamaki wa Ahabasi etagwo Kadake nari mundu mukawari moru muno no Philip ndamakirio ni uthamaki wa Kadake. Philip ndamakirio ni uhoro wa muthamaki uyu wa mundu uyu wari ngari-ini yake Mohabasi ndamakirio ni mundu uyu aririirie uhonokio wake aririirie ngai wake aririirie kiugo kiria kiari thiini wake nawe ihinda ni ikinyu gutiramakania thamaki maroiga atia gutiramakania andu aria mari hinya maroiga atia gutiramakania andu aria mari igweta maroiga atia wariririe ngai waku gutiramakania kuria wandikitwo wira aria murutaga wira nao aria mari iguru riaku na aria mari thi yaku maroiga atia gutiramakania ni ciama iriku kana ni ngurubu iriku no aririria uhonokio waku na waririria kuri undu ngai egwika iguru ria uturo waku. Mundu ucio mundu gwitwo Philip atariirie uhoro wa uria wakirire ta kagondu ke mbere ya mukamuri guoya akimutariria wega muno na akimahe uhoro wa uhonokio. Philip akiaririria uhonokio wake na akiaririria uhoro wa batithio wa roho mutheru no batithio wa mai na igira ngari-ini yake maikurukire makiaragia niguo kiugo kia ngai kiugaga nginya hari kinya handu makirana githe mai to wa maya. Riri ni ihinda ria andu kwaririria kiria mundu etikitie ni ihinda ria kwaririria uhonokio waku we muthuri uyu we mutumia uyu we mwanake muiritu na mwana munyinyi ni ihinda ria kwaririria uhonokio waku na ni ihinda ria kwaririria ngai waku ni wiyui ona ukiruta uiro kiuga Jesu ni mwathani ni ui kuria ubangite guthie mathaa macio mangi ni ui uria urairi ugika ni ui uria ubangite gwika undu utaringanite na ngai no ngai ni andeithie na ngai aguteithie twariririe ngai uria twendete na twariririe uhonokio uria twi thiini waguo o toguo Philip aririirie uhonokio kuri ruriri rutoi ngai na kuri ruriri rwathagwo ni mundu mukawari muru muno wetagwo Kadake uguo niguo mandiko moigaga na kiugo kia ngai gutire hindi gicenjagia kana gikagaruruka no Philip ndorirwo ni hinya ndageire na thina ni kwaririria aririirie uhonokio wake uria wari thiini wake. Ni ngwaririria ngai uyu na ni nduite matua ma kwaririria ngai uyu thino yothe onawe tua matua ma kwaririria ngai uyu tua matua ma kwaririria uhonokio waku tua matua ma kwaririria guthambio kuria thambitio na thakame ya Jesu Kristo tua matua ma kwaririria uhonokio uria uhonoketio tua matua ma kwaririria uthingu no theru no horo ria wi wa ma nigetha ukona ngai. Mandiko makoiga atiriri rutagirai uhonokio wanyu wira rekei turutire uhonokio uyu wira rekei twariririe uhonokio uyu tutegwitigira tukiinainaga tugithuraga mehia tugitigithukanagia na waganu tugitigithukanagia na uhoi wa mihianano turutire uhonokio witu wira. Uiro ucio rutaga ri ni uringanaga na ciiko iria wikaga uiro ucio rutaga ri andu ono makurutira uira na moige wi muhonoku kana andu aria mangikurutira uira no moigire uria wi mwaganu no moigire uria wi mukoroku no moigire uria wi muici no moigire uria wi muhenania no moigire uria wi mwendi no moigire uria wi mwigani ungirutirwo uiro uriku. Riri ni ihinda ria kurutira uhonokio witu wira ni ihinda ria kurutira uthingu witu wira tondu thino nayo ni ihariirie kungeng'ana no thingu no theru no horo ria wi wa ma no nduri hindi ritoria bara tondu Jesu witu ahotanire muthenya barigisi na ahotanire ni tondu wa kwenyihia na gwathika na guthikiriria mugambo kuma kuri ithe na kuruta wira uria tumitwo kiarute. Ngai aroguteithia ukiruwirira uhonokio uria wi waku ndokiruwirira kiugo kiria witikitie thiini wa ritwa ria Jesu. Thiini wa kamuraini ga 13 gakoiga atiriri twi thiini wa mitambo-ini ya Jambo Radio na twi thiini wa Afilipi 2 Philippians chapter number 2
verse 13 hau niho turi mitambo-ini ya Jambo Radio ikoragwo thiini wa bururi wa America magatuiguirira thatu magatuhe chance magathwo ni Ngai magatuhe chance na makareka tuhuthire pulpit yao kwaria mugambo wa Ngai uria utarie thiini wa ritwa ria Jesu na nie ndirakwarĩria njĩtagwo Bishop John Githire na ndĩ thĩinĩ wa Theophilus TV, Theophilus Church, Theophilus Plaza kũu nĩkuo tũrĩ na twĩ thĩinĩ wa YouTube-inĩ yakwa na Facebook na Ngai amũrathime. Nĩgũkorwo Ngai nĩwe ũrutaga wĩra thĩinĩ wanyu. Mwathani arogocwo akamwendithagia maũndũ make agagĩtũma mumekage nĩ ũndũ wa ũrĩa endaga gũtugana. Ngai witũ ũrĩa ũrutaga wĩra thĩinĩ witũ nĩwe twathĩte twarĩrĩrie ũhonokio ũrĩa tũhonoketie naguo na Ngai ũyũ nĩwe ũtwendithagia maũndũ marĩa marĩ make. Ngai nĩwe ũnyendithĩtie wĩra ũyũ wake. Ngai nĩwe ũkwendithĩtie ũhonokio ũyũ wake ti kũringĩrĩrio ringĩrĩirio nĩ mũndũ nĩ gũthurwo ũthurĩtwo nĩ Ngai nĩ kwamũrwo wamũrĩtwo nĩ Ngai ugatuwo muthuri muhonoku ugatuwo mutumia muhonoku mwanake muhonoku muiritu muhonoku mwana muhonoku Ngai agakwendithia guthie na mbere na uiro uyu ni kuri andu mareka maundu matiganite no we wendithitio uhonokio cokeria Ngai ngatho tondu ni Ngai ukwamurite ukorwo wi thiini wa uhonokio-ini uyu Ngai agakwendithagia maundu maria me make Ngai uyu akwendithia maundu maria me make agagutigithukania na mawaganu agagutigithukania na uru wothe wa thĩ ĩno agagutigithukania na mbara ciothe cia thĩ ĩno agakwendithia uhonokio uguo arĩrĩria uhonokio uria uri thĩinĩ waguo arĩrĩria kiugo kiria uri thĩinĩ wakio tondu nĩ Ngai ũkwendithĩtie niĩ ti mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame ũnyendithĩtie kwenda Ngai mũno makĩria thĩ ĩno ndĩngĩniboci kwenda Ngai arata matingĩniboci kwenda Ngai aria tuciranirwo matingĩniboci kwenda Ngai no Ngai ũyũ nĩwe ũtũmĩte ndĩmwende nĩ tondu wa mawĩko make Ngai ndacenjagia ona ndagarũrũkaga na nĩkĩo ndingĩigua thĩna kũraha ũhonokio ũrĩa Ngai ahonoketie naguo kwarĩrĩria ũthamaki ũrĩa ndĩ thĩinĩ waguo kwaria kiugo kĩa Ngai ũyũ itekũhĩngĩca andũ aya meciria itekũhĩngĩca andũ aya Ngai athurĩte na akamũra meciria ona itekũhenanĩria kĩgongona-inĩ kĩa Ngai rekei tume ũhoro-inĩ wa maheni tume ũru-inĩ ũrĩa tũhandĩtwo thĩinĩ waguo nĩ ndaimono tũikare wega-inĩ wa Ngai tondu Ngai nĩ atwendithĩtie kũmwenda Ngai nĩ arekereirie wendo thĩinĩ witũ Ngai nĩ arekereirie ũtugi thĩinĩ witũ wa kũmwenda mũno na kwanĩrĩra mũno kuga Jesu nĩ mwathani Ngai witũ aromũrathima na mwendithie maũndũ make Ngai nĩ akwendithie ũtungata wake Ngai nĩ akwendithie kũhoya Ngai nĩ akwendithie gũthoma kiugo gĩake Ngai nĩ akwendithie gũtigana na waganu ũrũmĩrĩre maũndũ marĩa Ngai witũ arenda no rute wĩra ũrĩa Ngai witũ akũhete nĩgetha rĩtwa rĩake rĩtũre ho Philip akĩarĩrĩria Ngai nĩ tondu wa ũhonokio wake akĩmwarĩrĩria kũrĩ rũrĩrĩ rũtagimaraga rũrĩrĩ rũtoĩ Ngai rũrĩrĩ rwathagwo nĩ mũndũ mũka wetagwo Kandake mũndũ warĩ mũũru andũ matarĩ na ũgima wa Ngai andũ matarĩ na wĩcirio wa Ngai makĩingĩrio ũndũ ũyũ nĩ mũndũ ũgwĩtwo Philip o nginya makĩbatithio na makĩiyũrĩrĩrio na Roho Mũtheru onawe rũrĩrĩ rũrĩa wĩ thĩinĩ waruo rwendithie Ngai waku arĩrĩria ũhonokio ũrĩa ũhonoketio arĩrĩria kiugo kĩa Ngai ũyũ aria mũgambo wa Ngai ũyũ aria kiugo kĩa Ngai ũyũ wendithie kĩrĩndĩ kũigua ũrĩa Ngai waku mũnene gũtiramakania andũ megũkũnyira atĩa gũtiramakania andũ megũgũthinĩkania atĩa gũtiramakania andũ megũkwarĩrĩra atĩa na to nginya wethe bĩba kũrĩ andũ ndũkanainamĩrĩre andũ nĩgetha ũgĩe bĩba niĩ ndirĩ mũndũ ngainamĩrĩra wĩra-inĩ wa Ngai ndirĩ mũndũ ngatũgĩria wĩra-inĩ wa Ngai ndĩtũgagĩria Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno o we wiki ngĩendithagia kĩrĩndĩ gĩkĩ ũhoro wa Ngai ũrĩa nyendete ngĩaragĩrĩria ũhonokio ũrĩa ndĩ thĩinĩ waguo ngĩmeraga nĩ mohoro metĩkia nĩ mohoro metĩkia nĩ mekũhonio metĩkia nĩ mekũrathimwo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru ndigwĩtigĩra thamaki arĩa marĩ thĩ ndigwĩtigĩra andũ arĩa marĩ hinya na arĩa marĩ igweta no
kwanirira njuge uhoro wa uhonokio wa Ngai uria njaragia uhoro wake uria utariĩ na uria uhana ndigwĩtigĩra aria marĩ mbia ona aria marĩ igweta na aria marĩ ngumo ngwĩtigĩra Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru ona we urenda ngũinamĩrĩre ndigũkũinamĩrĩra we ngũinamĩrĩra Ngai uria ũtacenjagia na Ngai uria ũtagarũrũkaga Ngai uria ũiguaga gũkaya na gũthaithana gwakwa ũcio nĩwe Ngai uria ũgũkũigua ũcio nĩwe Ngai uria ũgũthikĩrĩirie na nĩwe Ngai uria wĩharĩirie amũkĩre mabataro na merirĩria ma ngoro yaku ũguo ndũkamake Ngai ũyũ nĩ akwendithie kũmwenda Ngai ũyũ nĩ akwendithie kũmũigua Ngai ũyũ nĩ akwendithie kũmwĩtigĩra tondũ Ngai nĩwe ũrendithia andũ kũmwenda nĩ kũrĩ andũ macagũrĩte ndaimono acio macagũrĩte Saitani magakũhonoka nĩ thĩna wao maigua mũgambo wa Ngai magarũrũke gĩkeno nĩ kũrĩo na maga kũigua ndũgatindanĩrĩre nao no we thiĩ na mbere na kũruta wĩra ũrĩa Ngai akũhete no thiĩ na mbere na mwĩto ũrĩa wĩtĩtwo nĩ Ngai ũtekwenda kwendwo nĩ andũ ihinda rĩrĩ ndũkende gũtĩĩo nĩ andũ ndũkende gũtũgĩrio nĩ andũ ndũkende ngumo ya thĩ tondũ ngumo na gĩtĩĩo cia thĩ ciathirĩire mũtharaba-inĩ o rĩrĩa Jesũ Kristo mũrũ wa Ngai ambirwo na akiuga wĩra nĩ warĩka ũrĩa atũmĩtwo nĩ Jehova Ngai oke atuĩke wa kũruta ũguo Ngai akũrathime na mwĩke maũndũ mega nikio maandĩko moiga atĩrĩrĩ akamwendithagia maũndũ make agagĩtũma mũmekage ikaga wega mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ tiga gũtũũra na ũru wa ngoro tiga gũtũũra na ũiru ũcio ona wanjiguĩrĩra ũiru ndiĩcenjia ũrĩa ndĩ ona ndakwĩiguĩrĩra ũiru ndwĩcenjia ũrĩa ũrĩ ikara na ngoro theru meciria matheru mĩario mĩega nĩgetha ũtĩĩkane ũhonokio-inĩ ũrĩa tũrenda twarĩrĩrie Ngai ũyũ thĩinĩ waguo nĩ tondũ wa ũtugi wake wa gũtũũra tene na tene nĩ ũndũ wa uria endaga gutugana Ngai nĩ arenda gũgũtuga no mũthĩ ingĩenda wĩrirĩrie gũtugwo na iheo cia Roho Mũtheru andũ manatugwo na indo cia thĩ andũ manatugwo na mĩgũnda andũ manatugwo na mawĩra andũ manatugwo na mbeca cia mĩthemba mĩingĩ andũ manatugwo na maũndũ manene no mũthĩ ĩtĩkĩra ũtugwo na Roho Mũtheru ĩtĩkĩra ũtugwo na ũhoro wa kwenda Ngai ĩtĩkĩra ũtugwo na ũhoro wa gwĩtigĩra Ngai ũtugwo na ũhoro wa kwambararia Ngai ũtugwo na ũhoro wa gũthaithana na wĩtĩkĩre ũtugwo na ũhoro wa gwĩthomera kiugo kĩa Ngai nĩgetha ndũkae kũhĩngĩcwo nĩ andũ aingĩ ũgĩthomera kiugo kĩa Ngai ndũngĩhenio nĩ diviners ũgĩthomera kiugo kĩa Ngai ndũngĩhenio nĩ anabii a methara ũgĩthomera kiugo kĩa Ngai no gĩtugwo na gwĩthomera kiugo kĩa Ngai ndũrĩ ũndũ ũngĩheneka nĩguo mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ nĩ ihinda rĩa kwamũkĩra ũtugi wa Ngai no rĩo harĩa ũrĩ mũthuri ũyũ we mũtumia ũyũ mwanake mũirĩtu na mwana mũnyinyi amũkĩra ũtugi wa Ngai amũkĩra hinya na ũtugi wa Ngai ũtugi ũyũ wa Ngai ũkwerekerie kũmwenda mũno ũtugi ũyũ wa Ngai ũkwerekerie kũmwenyihĩria mũno ũtugi ũyũ wa Ngai ũkwerekerie maũndũ-inĩ mega thĩinĩ wa ibuku rĩa Aroma rĩroiga atĩ nĩ maũndũ mothe manyitanagĩra marĩ moru na marĩ mega na makarehe kĩrathimo na magakumĩrĩria wega-inĩ mũingĩ umĩrĩrio wega-inĩ mũingĩ ũtugi-inĩ wa Ngai kiugo-inĩ kĩa Ngai kĩrĩa gũtarĩ hĩndĩ gĩgũcenjia ona kana kĩgarũrũke Ngai witũ aromũrathima we wamũkĩre gũtugwo nĩ Ngai wamũkĩre ũtugi wa Ngai Ngai ũyũ ũtugi ũrĩa gũgũtuga naguo nĩ wa kũmwenda mũno nĩ wa kũmũhoya mũno nĩ wa kũmũthaitha mũno na gũthoma kiugo gĩake enda mũndũ ũrĩa ũngĩ o ta ũrĩa wĩyendete Ngai nĩ ekũrekereria wendo tondũ ngoro-inĩ yaku ĩhana nduma ndũrĩ mũndũ wendaga ndũrĩ mũndũ wendaga kũigua Ngai nĩ ekwaria ũtheri mwega thĩinĩ wa ngoro-inĩ yaku ũtuĩke mwendi andũ ũtuĩke mũthaithanĩrĩria andũ ũtuĩke mũhoi mũno no ũtuĩke mũndũ wa gũtugana nawe ũtugwo na kiugo kĩa Ngai kĩrĩa gũtarĩ hĩndĩ gĩgũcenjia ona kana kĩgarũrũke Ngai witũ amũrathime athuri na atumia na anake na airĩtu mũgĩtugwo na wega wa Ngai na wega ũrĩa ingĩenda mũtugwo naguo wa Ngai tigai kũrũthĩrĩria indo cia thĩ tugwo na ũtugi wa kũmenya Ngai mũno tugwo na ũtugi mwega wa gũthaitha Ngai mũno
tuguona otugi umite gite-ini gya thamaki wa guthaitha na kuhoya Ngai muno otugi uria ndirarekereria iguru riaku ndagika-ini no na ithaa riri ni womenyane na Ngai muno na wariririe uhonokio waku tiga kwagana wihithite tiga guthie ndeti icio rathie wihithite tiga gwika maundu ma nduma tiga gwika maundu matangigocithia Ngai aririria Ngai waku hari andu acio muriaga na mukanyua nao aririria Ngai waku hari andu acio mumagaraga itate nao aririria Ngai waku na waririria uhonokio waku kuri andu aria Ngai akunengerete moko-ini maku thiini wa ritwa ria Jesu Ngai aromurathima Ngai aromuririkana na Ngai aromuturia wega-ini wake na tha cia Ngai iromukinyirira Ngai witu aromurathima tareke tuthome kamuraini ka 14 ndone kurikia turarikia ikagai maundu mothe mutekung'ong'oranira na mutegukararania ikagai maundu ma mutekung'ong'ora tiga kung'ong'orera nie tiwe unjitite tiga gukararania na nie tiga gutinda ukibicana na nie tiga gutinda ukibicana na mundu ucio ungi tiga gutinda ukibicana na muru wa thoguo na moro wa thoguo tiga kung'ong'orera nie kung'ong'ora gwaku kwahota guguikia irima kung'ong'ora gwaku kwahota gukurehera thina kung'ong'ora gwaku kwahota gutuma uhitie njira ikagai maundu mothe na njira njega na njira ng'ima utekung'ong'ora Ngai witu amurathime ariu na ari ithe witu ikagai maundu mothe mutekung'ong'oranira na mutegukararania Ngai witu amurathime tareke thome kamuraini ka 15 nigetha mutuike andu matangicukika na magite uru o ciana cia Ngai itari na kaugu tiga gwitikira gukorwo wi mundu wina kaugu tiga gukorwo wina mundu wina mawathe maingi mundu ucukagirwo maundu-ini maingi ni ucukagirwo mahaki-ini ni ucukagirwo waganu-ini ni ucukagirwo rumena-ini maugu mothe maria Ngai athuire na maria mathuirwo ni Roho Mutheru ri ni ucukagirwo mo Ngai aroguteithia na gwike maundu mega muturanitie na andu a ruciaro ruri ruogomu na ruturiku na ruria muri hamwe nao muonagwo ta muri motheri ma iguru matheragira guku thi tiga guikarania na ruriri ruturiku tiga guikarania na ruciaro ruturiku tiga guikarania na rika riu ria kuinanu riu ritari undu ritangiaria uhoro wa Jesu Kristo riu riingirite ihiko-ini cia rume kwa rume riu riingirite ihiko-ini cia tumia gwa tumia riu ni ruciaro ruogomu ruciaro ruturiku no Ngai ni eguturithiria ciana Ngai ni egutugarurira ciana Ngai ni egutuhandira ciana utugiru-ini wake tondu ni tukwariria uhonokio wa Ngai witu kuri ciana citu kuri andu aria tuciranirwo nao ona kuri andu aria maturigiceirie Ngai witu aromurathima na mwike wega ariu na ari ithe witu turanyitanira nawe imwe kwa imwe thiini wa mitambo-ini ya Jambo Radio kuria bururi-ini wa America Ngai amurathime na ari othe matuhete chance ino ta Theophilus tondu tinyihetwo ni kigongona gia Theophilus Church Theophilus TV kihetwo chance ino na tondu ni kigongona kia Ngai tukaria kirathimo tukenyihia muno iguru ria directors a Jambo Radio iguru ria aria marutaga wira kuo ona iguru ria ndungata cia Ngai iria Ngai etete na manaroho na iria Ngai athurite mahinda ma marigiririo aria mahunjagia nama na matihunjagia ni tondu wa uiru matihunjagia ni tondu wa ngarari matihunjagia ni tondu wa kwiyenda mahunjagia kiugo kia Ngai nigetha Jesu witu ateo ngaria kirathimo iguru rianyu na ngacokia ngatho ni gutwitikira ta Theophilus Church Theophilus TV tukorwo tukihunjia kiugo kia Ngai na mukahe chance iyo Ngai witu amurathime na mwike wega na Ngai witu amutoranirie maundu-ini mothe ni na ni ndiramuhunjiria ndi thiini wa kigongona gia Theophilus TV guku mwena wa Ruiru Kiambu County ngera Ngai amurathime na mwike wega ni ngwenda tuhoe nawe we murwaru witikie ati Ngai ni ekurekereria utugiru waku no honokio cio waku ni ukumenyekana ni andu othe tondu Ngai ni egukuhonia nawe ni ukwariria Ngai uyu uge ni Ngai uhonanagia Ngai ni egukuohora uge ni Ngai wohoranaga Ngai ni egukurathima urute uira uge ni Ngai urathimanaga Ngai ni egugucenjeria muturire uge ni Ngai ucenjagia miturire ya aria thini ni Ngai wambararagia thini agatuma marianire methe mwe na nene
Oyo nĩ Ngai ũtacenjagia na nĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Jesu Jaberi ũrũme niwe tumĩte thutha na niwe tũrarĩrĩria mũhuro wa riũa tũtegwĩtigĩra ũndũ ona ũrĩkũ. Onawe ndũgatongorio nĩ roho wa guoya, ndũgatongorio nĩ roho wa kũinaina, na ndũgatongorio nĩ roho wa kũng'ong'ora, na ndũgatongorio nĩ roho wa gũkararania. Tigana na ngarari. Njũĩ citoria Paulo nĩ aciregete mũno thĩinĩ wa ibuku rĩa Filipi, thĩinĩ wa ibuku rĩa Korinitho wa mbere na wa kerĩ, thĩinĩ wa ibuku rĩa Tũmwo, ciothe nĩ ciarĩtie ũhoro wa ngarari na gũkararanĩria ũhoro wa Ngai. Rekei tũhoe nĩ tondũ wa andũ acio arũaru. Jesu kĩgongona gĩtheru, we thamakaga gũkũ thĩ guothe no gathamaka matu-inĩ. We nĩwe wiki ũhonanagia. Ndaria kũhona igũrũ rĩa mũthuri ũyũ, ndaria kũhona igũrũ rĩa mũtumia ũyũ, mwanake mũirĩtu na mwana mũnyinyi. Aya marwarĩte marĩ mathibitarĩ-inĩ, ndamerekeria ũtugi wa kũhonio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ona aya marũgamĩte mwanya-inĩ nĩ tondũ wa andũ ao arĩa marwarĩte. Jehova, kũrũgama gũkũ marũgamĩte ithenya-inĩ na mwanya-inĩ, ndaria kũhona igũrũ rĩa andũ arĩa marũgamĩrĩire na andũ arĩa marĩ arata na arĩa metanĩtio nao. Ngai wakwa, mwathani wakwa, we wĩ wiki wahũrirwo mĩtũnda mĩingĩ ĩgĩkua mĩrimũ itũ yothe. Honia kĩrĩndĩ gĩkĩ, aya marĩ mathibitarĩ-inĩ, ona arĩa marwarĩte marĩ mĩciĩ-inĩ, arĩa marĩ mabũrũri ma nanja, ona arĩa marĩ bũrũri-inĩ witũ wa Kenya, matũra matiganĩte. Ndaria kũhona igũrũ rĩa ndwari ciothe, nĩgetha Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, ũtugi waku wonekane, hinya waku wonekane, na ũtorania waku wonekane. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao, ndaria thayũ waku igũrũ rĩao, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Rekei tũhoe nĩ tondũ wa biacara cianyu na mawĩra manyu marĩa mũrutaga. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa mawĩra marĩa andũ aya marutaga, igũrũ rĩa biacara ciao. Jehova, moko ma andũ aya tiga kũreka mahurunje, tiga kũreka maharaganie. Jehova, reke moko mao macokanĩrĩrie. Maya moko nĩwe ugĩte nĩ ũrĩ rathimaga wĩra wa moko maitũ. Reke wĩra wa moko ma andũ aya ũtuĩke kĩguni, no tugi wonekane igũrũ rĩa mawĩra mao, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Arĩa marĩ na mathirĩ monie njĩra ya kũrĩha, Jehova Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, njĩtĩkĩtie nĩ ũkũmaririkana na nĩ ũkũmarathimĩra wĩra wa moko mao. Ndaririkana arĩa matarĩ na mawĩra marĩ mabũrũri-inĩ ma nanja, ona marĩ bũrũri-inĩ wa Kenya. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao, ndaria ũtugi waku igũrũ rĩao, mahe wĩra wa kĩrathimo, nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha nyingĩ, ona nĩ ũrĩ ũtugi mũnene, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Rekei tũhoe nĩ tondũ wa Jambo Radio. Ngai ndanengerana radio ĩno moko-inĩ maku, ndanengerana kĩgongona gĩkĩ tũhetwo moko-inĩ maku. We wambararagia andũ aku arĩa magũtĩĩa na arĩa magũtĩithia, ambararia radio ĩno, arĩa mamĩnyitagĩrĩra na arĩa mamĩhoyagĩra na arĩa mamĩsapotaga, ndamaiga moko-inĩ maku. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ngetwo Bishop John Gĩthirĩ, na Ngai amũrathime na mwĩke wega. Namba ciakwa cia thimũ ngenda kwaranĩria na niĩ nĩ icio ciĩ hau screen-inĩ ya YouTube Bishop John Gĩthirĩ, 0722 470 544. Ngai amũrathime na mwĩke wega, na Ngai amũtoranĩrie maũndũ-inĩ mothe. Wega wa Mwathani witũ Jesu Kristo na wendani wa Ngai nayo ngwatanĩro ya Roho Mũtheru ĩrogĩa na inyuĩ na ĩroikara na inyuĩ, ĩrogĩa na ithuĩ na ĩroikara na ithuĩ rĩu na hingo ciothe tene na tene. Na ithuothe tuge amen nene, amen, amen, amen. God bless you. Theophilus TV, mũrata wa Ngai. O gatano ka mbere ka o mweri nĩ tũkoragwo na igongona rĩa monthly prayers. Na rĩu Friday ya tarĩki 3
mweri wa gatatu nitukuhaririirie igongona inene ria Monthly Prayers kanitha-ini witu wa Theophilus Church Njatha-ini Ngomongo Marurui. Ndakuma merimo yume thiini wao aria matayetekia nindametekeria merimo ino nitwameingata nitwameharagania reba sheka mayandoro momosi. Friday mweri 3 March we munyite ugeni ni Archbishop John Githire hamwe na Bishop Rachel Wakuria mahoya-ini maitu ma o mweri. Twigereria magongona ma nduma, twigereria magongona ma daimono, operation yothe rathie na mbere rungu rwa iria tuburi-ini kuriago na araguri twatharurukania magongona manyu thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru. Nĩ mweri wa gatatu nĩguo March kanitha-ini witu wa Theophilus Church Njatha-ini tariki 3. Ndakugoca tu ndakuneleia niwe ndainamirira tu we Ngai uria muthingu. Haleluya reba sheka ramakayandwe ndaguthathaiya tu. Nĩ ũgoka tũhoere mabataro maitu. Igane wohoraga tondu ni watuohorera kigongona, ni watuohora noguo wohora kigongona, gutire mundu utigagwo kombo-ini, kigongona kiohoraga andu othe. Ndaiga muri ohore, ndaiga muri ohore, gutire mundu uri kombo-ini, gutire mundu wi gikuo-ini, gutire mundu wi thina-ini, gutire mundu wi mirimo-ini. Kigongona ni kiohorwo na inyue muri ohore thiini wa ritwa ria Jesu. Na ningĩ tũthathaiye mwene hinya wothe. Mirimo yothe nĩguo Ngai we nĩũhonagia ngoro meciria nĩũhonagia mwĩrĩ ũkagĩra ũkagĩa hinya we mũrigitie mũthemba mwega. Ririkana nĩ mahoya maitu ma o mweri nĩmo Monthly Prayers tariki 3 mweri wa gatatu kanitha-ini witu wa Theophilus Church Njatha-ini Ngomongo Marurui. Ndathĩrĩrio nĩ rĩtwa-inĩ rĩa Ngai Ithe, Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru. Reba sheka ramayandere mamasia amukironio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru. Ũgakinya tene na ũgoka na mũrata. Theophilus TV, mũrata wa Ngai.